Na mũtumia ũbatiĩ gũkuongagĩrĩra strength, ti gũkũnyua. No kũrĩ atumia manyuaga ndũrĩage strength. Ĩĩ, na kũrĩ athuri manyuaga atumia strength. Mũthuri mũtumia makĩona na mũthuri akwe sawa. No menake agathira. Arai mũhoi ndarahoya, arathiĩ kanitha ndarathiĩ kanitha, aratungata ndaratungata, aruta biacara ĩgathira, nĩ anyuo hinya. Ĩĩ, so mabatiĩ monganĩre hinya marĩ erĩ. No kũrĩ andũ a kũnyua na hinya. Ĩĩ. Psalms 84 verse number 7. Andũ arĩa maraka, you are sorted. Kana wĩ Naikuru, kana wĩ Nanyuki, kana wĩ Embu, kana wĩ kũrĩa Murang'a, kana wĩ Naivasha, we wĩ Kilifi, we wĩ Mandera, Isiolo, kũu guothe Garissa, Turkana, handũ hothe thĩinĩ wa Kenya. Rĩu ũngĩbatara terrazzo na tairo, tũgũcigũtha rori-inĩ ĩmwe. Tondũ tene tũramwendagĩria terrazzo magatwĩra barũthi rĩu rĩ, terrazzo rĩu rĩ, nĩ ũragĩkorire njĩkĩrĩte ĩ, tairo mwĩ nacio. Kana, mwako wakwa ndũrabatara terrazzo no nĩ ũrabatara tairo. Kana ndĩrabatara terrazzo na tairo ĩ, tondũ gũkũ stairs-inĩ na compound na basement rĩ, na kũrĩa flat roof igũrũ rĩ, ndĩrenda gwĩkĩra terrazzo. Nakuo gũkũ kũngĩ thĩinĩ wa nyũmba, kĩoro, riko na kũrĩa kũngĩ guothe ndĩrenda gwĩkĩra tairo. Mwĩ nacio. Rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ macio megiĩ tairo na indo ingĩ ciothe, ũrĩũkaga gũkũ Express Terrazzo and Tile Center. Waima gũkũ showroom-inĩ ya tairo, ũkaingĩra nduka ĩrĩa ĩngĩ ya terrazzo, nĩ irigainie ciĩ hamwe. Koguo rĩu waingĩra gũkũ, indo icio ciothe ũrĩcigũraga handũ hamwe, ũkoya cioro irĩ haha, sink ciĩ haha, showers ciĩ haha, indo icio ciothe ũgakorwo atĩ nĩ wahota kũgũra gũkũ gwitũ. Namba cia thimũ iria ũgũkorwo ũkĩambia gwĩka inquiries kana gwĩtia order nĩ 0798 333 000. 0798 333 000. Icio nĩcio namba iria ũkũhũthĩra gũkorwo ũgĩka inquiry o yothe, whether wĩ Kenya kana wĩ diaspora, gũtirĩ mũndũ tũtaratungatĩra, gũtirĩ site tũtegũka, we wĩ Nairobi harĩa hothe ũrĩ, mashinani, gũtirĩ mwaka tũtegũka. Tũke na mabundi maitũ, tuoe ithimi ciothe, na tũcoke tũkũtũmĩre quotation, tũcoke tũ agree, akorwo hena negotiation wĩke, tũkũhe cost ya installation na cost ya kĩndũ gĩgwĩtwo material.